twinayo haha Bishop Paulo Kuria. Yes. Ora watwira ati undu undu mutanye. Yes. Waturirira muno utumaga ngoro ya mundu iname. Oh my Lord. Kabasiga haha karoiga atiriri. Indi wakinyanira ri uhanaga ta muti wa muoyo. Ati ati. Kwe mundu kugia muoyo. Todo matanya makeri ni megukinyanira. Oh yes. Ni undu uria watwiriri uhoro wa matanya macio ri ni wakwihokeka. Ati undu. Uria watwiriri matanya maria tutanyite ri. Reke ngwire undu mwa Martin. Twire. Ngai angikwirira kindu ona korwo gutiri ri no obe. Aha. Tone wama. Yes. Ni kanona. No obe. No akiobe purposely because of you. Eh makai. Kanoanyita kugwa mundu wina matanya ri ni atige gukua ngoro na kuragwo ngoro onginya koya ciana ciake agatheca cinda no ikue na akatheca cinda no akue ni undu wakigwo mutumia nio matithi kavangure maguru ndorete ya mombatha o haria ndiri nogera njerie wira wa gukama na no ngona mundu ti kumine ri tarutu wa Jesu ema tetweke kugestre ni matithi ndinge uragane tondu wa nyina wa weru. By the way, get your nene. Nene, get. Kanona niere. Kaita gira nyumba joe kabagi. We ore. Jekere jini gira tishatinya. Ohane ugo. Nation eguo siya wikari ya modrume mua kao gekeiga. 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 Hey, by the way. Gekeiga. Wasuka wora guongoro neke. Ore reo. Matanya maku. Makinya nera. Nyokari roka. Amen. Dejeri ya mudo muatere yomudi. Uga. Gieja shiorori, mutumia wakwari, donaga tahikirio ni mundu. Oh ye. Geremia kwa mudhuri wa tagoma sheria geremira waruri. Donaga. Donaga. Nune dari na matanya. Oh yes. Tutura gino kutanya. Tutura gino kutanya. Atia atia. Matini. Nune dero ya TV kwa negere tairi ya gahoru wangome. Deke hei. Na gori ya tereri. Nimoga kwa mwena TV. Kwa nyu toro kutire TV. Mutumio shiori. Nya kuire mwatha ni arogocho. Ni akihuruke ohoro. Na ni anguthire. Matini. Anguthire tondu we ni akinyanirite matanyaini make. Noniere. Ni doragia ngai. Ni ngona dina TV. Matini. Witu. Na tagura kangireti woroga ko kambere. Na ngigura karata thike na kara. Nigetherute kara. Nigetherute kara. Itano ciare cia buraka ni white. Nita gwikira ngombe ikamba mewani ya green. Yone nginya mahiga no ma green ikare. Yarutaga na kara yo. Yarutaga na kara. Kara yo wikirire. Yarutaga na kara yo. Wikira ya green ikare. Gira mutumia wakwa ndia kuri no tukagia TV. Kwanja ya kara. Akinjira kai ni ndirete kia tondu. Ona kuri anyumite gwito ri. Gutire. Gutire. Gimwana nga kugura sofa seti. Akejira abi no kuna utira. Tondu TV no torora gira twist to igu. Ya erwa hikire guta iro ta icio. Niki uroria we ni ndahikire nyina ro na siringi na thumuni. Na ria twina ono mabia ma marore kana gwe TV. Abo tige ona sapa ya mbere twakire ire irio iria tumitu akagure. Atumia jene maturaga kwa rio. Nimekire atiriri. Mario kana aire tu acio maturaga. Mario kuo. Kiria mwena kio ni haraka. Cia maundu. Mekike dabura gadabura. Non gai neare mubango. Todo nuwe watuere irere. Mwale waitha wito noga kinyanira. Yes. Ono giumoge keno ni mutuduri guwari. Niukaheo nege keno shia na shia kuire Amerika. Na ire igiri South Africa. Yes. Na ire igiri Britain. Yes. Na niukahai shandaga mudhe nyomwe. Utigete mudhuri usho wakumi nege keno. Ukagia nage keno. Negeza matanya mangoro ya kuri. Makinyanire. Matanya matanya. Matanya mangoro. Matanya mangoro. Matanya ma uria watuire irere. Ni wakwe hokeka. Ona wona tamara ikara. No maga kinyanira. Oh, yes. Hey. Matanya mangoro. Hallelujah. Amen. Amen. Problem yare ya mundu inamete gorori. Ni environment ire ikarite. Okay. Tika no anyita. Muno. Madiko mangai maroiga thino wa koherethu kenda muhari wa inya. Aria mari thiritoine ya aria mari muoyo ri. Ni hari kirigiriro. Mena kirigiriro.
No riu thiritu yaku ni we kuraga kirigiriro. Ni ati andu othe ona mahurira thimu savaga namba ciao. No ginya be menye no ci. Acha. Ona ge akiri subua. Aiya. Eh? Age akiri subua. Ni save na kiredo. Ni kwaja miaka yako je ni save na kiredo. Eh. Tumia thau. Ati ni tumia thau. Oh. Oh, Taithania. Oh, uteithio wa muthini ri. Atiriri, Martin wa Janeti. Awatagia kwatio. Ni deithagia bato bata uranyitika. Taru ya mutumia wa jira atiriri ngiuka. Araciarire twana tutatu. Triplet. Hey. Na ni ararira. Hey, ucio ni ukumuiki. Wenda kana uikare, ucio no ariria kindu giakwa muthi. Hey, ucio ni ma. Na ariria kindu rarikia kuheo ni aya. Oh, yeah, ne mari he. Bukea na namba. Na namba yako ti uti ndio kihurira. Uike kindu. Eh, ni uike kiro raikia. Tondu riu no no derorerwo di TV ni. Andu mareciria TV ndoka ri. He muberethio ingiraga muhuko. Babia. Ugaitagirirwo bia. Kugo ngiuma kero kuriona he mundu ranyuria ti ngai kuriona atorage kari kire ne ucoka uge ndu na bia. Ndamuria ka ndagurire ngari ngicoka ngicokerio mbesa icio. Atiriri, korea mudo ina meteri. One naderu nena buere. Aragi yorimu. Todo buweiti ona nadiawe na oge. Si ona nadiawe mokoro. Naniwe gato kota ukiru hau. Bue? Buweiti ona nadiawe moge. Si ona nadiawe mokoro. Ogo no kona bue? Na. Eto vietu. Tia kutido kiaria. No tole atue kakota idio ake koyo. Netoru aga. He. He. No ngirora hari haruaga na hari hagimaraga hari ihaniririe na mita. Eh ne ma. Unaweza kuwa mlu lakini wewe si mugimu. Eh tondu no nginyo. Eh. Na no hikio ni muthuri mlu. Aha. No si mugimu. Aha. Akuhurage nginya wina ihu. Eh. Na kaguthaga ndate mwana ucio ime. Na ndaroima ari. Eh. Eh kai ukimaru mabiyo. Eh ni mugimu no ti mulu. Ni mulu no ti mugimu. Ni ndo ni agire matanya ndekaithe mure nyuothe murajirorera waga matanya you are going to be just a container yes. of useless knowledge we useless niko shokera githongo kiu ringi na ni waria waga matanya you are just going to be a container of useless knowledge niko tiriki ndukiru ta mutumia we na mwana agaciara mwana no ndana ciara mwana ni ndo wa kugimara aciara mwana tondo bego cia murume ni iraringania na itumbire yake. Akuwa mwana ucio na tondu ti mugima kungetia guthuthue we mwanya ndangithie gususu age susuera na akera mwana na gathia kiguthaga mwana amatia guthugumira we na niwe wathuguma tano dale na dale na matanya ma muturire. Oh my lord. Na he handu atigetie na he handu he he waya itranyitithania mwaki we ni aciarite we ni aciarite no guciara ti kuga ni mugima. Ino yukula do maiga, ne mosia ne mugima ndie. Ona akiri pasta mugima, ogeta kehiko ine giaku, oneo hiki wa kinya kanitha tha thita, amaikaria nginya tha 10. Na ni pasta. Ndi akiaria ku. Kana omwe heke ujio mathiko ine. Marethika no thina acara. Eh. Agecira ni wa rehera andu acio ngai tari iri mocio. Gutire mucu ujio rehagira andu ngai ni moye ngai uka ku mashapen. Yes. They know God. Ona rada mwaka kani dani take mara gidi tari si ana tado matoe gai. Tio huye. No. Oh huye gina. No. Ni ne kule kere dia bode woe kana wikare. Oino ke. Ane si orare kere dia dai. Ona ne kule kere dia bode. Modo we vi to ine. Tarake gure kaudu kamwe. Uga baba. Tarake gure kaudu kamwe. Uga. Gatata kama aeri. Kage gwa iria ine. Nega dira wait. Ene ma. No gatata kama ae. Kage gwa iro to ine. Kaja gedia gushaini. Mema. Gushaina. Nona. Niki tondu company ni weramata gatata gaka no karya kago iria ini karya kago iria ini gathira density yako yathira na kugaka kagwa iruto ini iruto ria huru ni ruhuru oguo gakorora ginyo karuga mothiete mugunda wi mugima na wina ciana ukerorera uthaka wa gatata gaka what matters ti gatata ni company atia irori thini wayo Jesus company ndino wayo waikarania na atumia maikarathe matirio ndonge mangeria tiga wathuri ugukobia cio eni nyonia mucheraga nao guonio guthie nginya menye wiyo eni gwa adu aingi ni matumite ngoro cia kanitha ciname na magathukiria kanitha ritwa aha kanitha
Nio na itake daga pukuto pastor towni. Taruru kanitha ithukitie. Cia thukirio. Uu cia thukirio. Ni andu uguo. Ni andu uguo. Na miario tu. Ni miaka. Taruru githie gutirirwa ateti matikari kanithaine. Ukiri pastor muteti ungigira ugigo woi ni dona ngai. MCA ni ngai. Ona kwirito matikari. Ogoka akaria maundu akaropoko agutigira ngirigiri ngirigiri Martin kinya ku yumwira ti ndakwa ida ruri othe coke utigira igira adigira ngirigiri padwa ki Martin ngoro cio ne nyina mu bururi bitu wa Kenya ni oina metio ngoro ni maundu maria tureyonera na maitho maitu ni toina mete ngoro maundu me magigi ando itu ni gukwa marakwa raikipia yes Tuasho watu kaiguwa rithadhi neira iyo. Na igadhi ikedi yoko u. Oko u. Na ira iyo nezi gari. Ito rutuwe matini. Ito ni digresio ina. Se iyo nezi gari, ika tuwariruo badit. Tuasho katu watu maadhi gari, ira iyo zira gari zaadhi isio. Ika dhake na adwarea. Ona kutiko dhake na atumia adhi gari isio. Oh my. Atura hoya kai muza ni dakoya. Atumia kema turama hoya ini. Kai dakoya. Uka musokia emu hoyo. Uka nura kwereti arathi gukua mathogothogo maria mekuo matumite ngoro cia andu ingiciname no ni ngwenda kwira andu mere haria tigai gwetigera ngai nware to mathamweri na royaro yo ira maguta haleluya ai Daudi ari ururu makireyo Daudi ari ururu no koro ari murona ri ni imwana cia Jesse iria cia mbete gutumwa mbere iria cia kiugaga cia no ngai akoyo tio cio tio cio Samueli ihoria ro ya maguta ni undu wakwa ri kare ururuine yes hey atia Jikano anyita matini. Goroshi ya doige ikainama. Leu daikeno tonari ya re. Matini tia duwa the mara celebrate yure deroiga. Todwa duwa genginya matiri na TV. Nyobaya wa rasino na rasino na TV. Daikeno tonari ya megeza kainama kwa mete na tuwana. Na tuwana tonini. Tuwana toto tonaru tu watia. Tonaru tu watu wakura. No tu koraga. Alia mora gire papa wao. Alia mora gire njina. Alia mathe nidia family. Alia mathe nidia family. Alia mato miyo tonare muta. Nibbe kuhiri kutura hada. Na kiria giothe ngoro yaku ina mite urahanda umenye no ukagetha sure ndugike kaundu kamwekega no muhaka jike ondu na ngerenjire ria matanya makwa magatume kinyanire ndugikorwo urathie na ikuru no nyite ngari ya guthie Mombatha no expect ni ugakinya wewe na matanya ikara hari hagireire ikara njira ine ria hagireire matanya maku wewe na straight ikara straight ine ya matanya leo niende na mutumia miaka 80 na die dashajia yogeretie wacoka na kimwana yoga kajate leo de na ire tu ere maranya dai pasta oge da hikio riko kana guthura ingithura kumwita yo ri ino ekugaga ri na umwite tondu ri muhono ku ri ti wega no de mwite ti akumwita diko mwita ya jero ka mwite pasta de na nakea na maranya da na omwedi mwedete none Arabia okiriwa cionire tu omwedi mwedete none Arabia ore anyedete vio ore ashinaga makara ngarigwa terere thie kore oyo ena besa e kana thie kore osina makara uke mwiratia uri mumwe matini uri mumwe ni ndiraweda acio ni andu marathi uruka thi no ngoro cio cina mite mukuhene arahikire na arare wakine wakwa riu nani ne jagete mudo akohikia on pasta ni wega kohika de mutumia wake ri hando gorosi na mire pasta da kore athi mugure thena wakwa ni de mutumia wake ri muthuri wako ne nyonete jokete kuona makeri na mutumia wake wa mbere hau he guthi atia no ginyo heo mazina tori mutungatiri Madena mamu mudu ni matungatiri. Madena mamu mudu ni atwarire nyi. Madena mamu mudu ni atwa. Reka atiriri madena mamu mudu ni agi. Mu ni athome haha. Ni athome haha. Ni tia utidoke ngia nie. Thina ure ndi naguo ni muiganu. Utungatiri ni atoriro mathina ma shirika. Tarugithia ndu tothe ti kampeni mareka. Ni. Nyi na ni nyumba gwako ni kampeni ndireka. Yake. Ndeta thina wasi ana cia kwa ithatu. Ndore nie na nyina no mangithura. Atuike governor. Vamos yo sio. Nini? Eh. Na hedi kitureka gukia kura matini. Eh. Wale na basi gana.
Ida ndukuri akwa ri ari ona kuri emwe kugo okuga ona nyina ari ndajikeirie. Ita rai zeno rede na gwa asirika akwa. Ucokeru anjeria kundera ati pasta. Laikira ni muthuri wa mbere ange muciarira mwana. Akenda ange hikyo no akere ange muciarira mahatha. Akenda ri ndina wagata tuna ndena nda. Ndure oria wa mbere ni arenda mwana wake. Oria wa mbere ni arenda mwana wake. Na akajira ati arenda tucoke riu ndina aya ange eri au cionge no ndio yathire ko ati nginya na njoke na ihuri oyo ndina ake pasta oge dara ati wadereria we wehera we tigana ni we mathina maria we na mone manene muno gukira mau ma muturire we ni uthie kugia na matini tondu wina gwaku kana ni ati wenda kuthumburana we tuthie kuthumburana kwa ngai gutire na bathia we tware haya. Oh, gitamane gia tukire. Gitamane gia tukire wetware. Ke utiroke ja pasta wakinya, wakinya inora ohoere. Riu ndie kuujia, ndie kuujia nyanjirie gukohoera. Atia atia. Na ndirakohoera ni undu wangararirie muma na muthuriguo. Ciakwira na iyo ni bia muthuriguo koiga acha ni ngara. Teru gohoere tondu mucie wina thogothogo. Ati wakinya station ina hoera pasta. Mathina mathina. Ni ngoro kuinama. No riri. Yakinyanira matanyare. Hanaga mutu wa muoyo ngai itorogocu. Amen. Hanaga mutu wa muoyo ni kwenda gukwira ngirikia. Yes. Ati matanya maku ni megukinyanira. Yes. Na ndukae gukua ngoro. Yeah. Uria wakwireire ri ni wakwihokeka. Amen. Na gatiga maingia. Oh yes. Agatiga maingia. Mm. Aria mare thiritu ine aria mare muoyo ri. Yes. Ne hare mwihoko. Amen. Matini na ndikugo ndungi. Yeah. Hena mwihoko. No rere rora virito ya aria mwinao. Are they walking cops or they are just surviving or they are living? Rora virito. Thima mirongo ere na ithatha tumwari wa 17 ri. Ne akwira mundu uyu mena matanya ngwite gukonie ri. Tigana nacio. Tigana nacio. Nike waigwa ngwi icio ciothe ndirareherwo ri. Tondu itingo nie ri. Digane nacio. Tondu mutonyereri wa ngwi ciene ri. No ta kugucia kigui matu. Deu nie mati ni njuke gwaku. Njuke gwaku nyume nyumba. Je ndagarare kihi. Ngore ngui ikomete. Nyite matu. Nie nyanjie gukururia ngui njakigambaga. Ngui. Ikunuma. Andu aingi haha uguo ngoro ciao cinamite citinamite ni undu wa thina wao cinamite ni tondu wa mathina marata aria mamathiururukiirie tiga gutonyerera ngui tigana ngui ciene mutonyereri wa ngui ciene takunyita kigui matu takunyita kigui matu muthikiriria wako haria hothe uri nii nindakuhe uhoro aha namba yakwa iria ingituma umenyeritwo riakwa yes ni tondu wa ciana ithatu ni undu wa kiria ni 07 no tetrivia hau okiugira ciara ithatu matinire ke tondu na ndagika ndigetie igire oh ii nigetha njingira aria wadua okay wadua hindi ndora ndora athaka na ke wa hahura aikare ha wadua aikire wadua no kuingira wa hahura thiha mundu wothe urenda kumenya ritwa riakwa ate kuhenio ni mundu na banino 07 23 90 58 52 watuma okiria ugutuma haha yes ritwa riakwa rikwa pia thimuini tiga kuhura we wina 549 muisho tiga kuhura wathire ndukaini ukigura thimu okire mu ni guthikiriria watonyerera ngwi ciene niki ndutige kunyita kigui matu eterera nyume eterera nyume twaranirie 0723 58 na 0723 ngai ma isi kuingira gwa kigutha guga yake guthana ni yakwa ndira kuheana 0723 90 58 52 ndomera kedo yes ona kidyo ndo makwa maruga mite ka ndo hembia ba hembia na gaida ge kohe besa rutete matu na hena ndo barako geithia kuma kuri ah marehe ona ni ngwire na igano heme ya muru ta wajikwe kuria Germany da muona akijira githiria mutugo cyo cyumwedete muno jugwe kuria Britain na kera jira ati dahitukagwo ni kindu giki waweru atata ekuria Boston araiga dahitukagwo ni kindu giki amo ekuria Atlanta Georgia araiga dahitukagwo ni kindu kingi amo swakava ekuria North Carolina ajira ati
ne akenaga ne gukorwo twi dawe thengio na ni ndakena na ni wagithu ni ndo ni ndiraga ithio ni kiria uragithu na mena indo ate ti indo ne ruraya indo ikorogo guku nawe ni wagithu ni Bishop Jane Kingori ucio ni mundu wabata anarajira mweri 13 ni agathie kurathimo ni muciari wake ya matirato makindu imegutuma na ni arari request we mweri 13 wikira diary ni Tonyo Kamutwara. Bishop Jane Kingori ni kiraro athi mugu. Ndenda gwikira date ya Jim ya Peter. To dauma haha ri. Andu ari marangia na thimuna no marona ndi haha. Riu ndige kwaria ndimaririe. By the way, yeah. Bishop Jane Kingori ni akuri kwes ni okaga tuhujiria haha ni akwendete muno. Ni ari kwes mweri 10 na ni murata wa my wife. Muno muno. Mweri wa 10 aini na hujia na arata ni turamutwara kuria kwao muci nyahururu. Nyahururu. Mairo ikumi tuthie tukamukire tukahoe akahoe kirathimo tumumite thutha nguo na ni ekuhurire thimo na njira no ende muikare thi to no ende urugame haria mbere ya andu akwao wari ukigoke mukana igire nguo ni akariha thank you akagwo lucio nevera ucio nevera ucio nevera ya ucio kama wari ni akugaithia a mundu gwito pastor ndegwa bull ni akugaithia no moe yo ni kada vata muno mainaga no gwakwa no ria Ori mwege maigata damenya mokaga okuria matirenda kuiguruta wira wa ngai. Pastor kwa pantini akugeithia. Ucio ni murata wakwa muno. Turari nake kwa riri. Anga ni we. Anga ni we. Tumura. Okirori tumura. Mwashimu wa gwito MCA Dan wakura kiu ni akugeithia muno. MCA. MCA. Kagedio nesio mega iguru. Yeah. MCA ni. Isho iwa starehe ni akugeithia. Ucio ni we. Ucio ni mwega. Edia pasta kush. Ei. Jitoko mwihaki. Niguo. Kuma na ifasha. Isho ndasi ya mukira wega mono kwaja sia mwihaki. Jitoko Jemima. Kuma na iku. Oh, nation ndasi ya mukira sia Jemima. Jitoko MC geto getoero. Isho wega ithie. Kumanya. MC getoero manya. Akoya director wako. Akoya director mwo kwa production. Ni wira wake. Na sinanya musi yake. The Kenyon ndimuone haha agiikia kindu kabahacha-ini. Bihu bjeni ajani ya kuriha. Ba there a deposit. Ni akor. Ni mumbara le jana vivo. Thank you no jana. Beti masha ni akugeithia. Ee. Na ni akurete muno. Beti masharia ni akugeithia. Ee. Mudu to mudu gukena ni muini. Niguo. Ni akeni muno ni we. Messages yokire ma. Ee. Thoma cio the tondu ti ciaku. Ni ciakwa. Ee. No ire ni ora ikirio. Paulina ni akugeithia. Riu kwaje cio ndamukira wega vivo. Dicho e na ikuru. Ni akugeithia. Niki ewa ikinya ha muhirega wa sara uragikira wa muhirega ipura imuraki nyendetero mimakididikira ngari imunyire wawa yani shabiki waku muno Tuge gari yako ndithoka nditwaraga iria ngoro ri apostle break through ni akugeithia ni wega bitrisi wango ichero dani nidageithika muno ndageithika muno mere wa gasi ndageithika muno twari nake na kigu twari gwa nake na kigu no yo mura nake gu thaturikithirie gari ku tirisa wa boy tirisa ati nicio gaithire ndabukira tirisa wa boy ndi mundu wa bata MCA wa gari wa kigo ngai matiraikia kindu eh wena eu ndu mori me kwaria ndu kimarikania na muno ndu kimarikania na baume 0723 90 58 52 cheti karajari yako gaithia ndagaithika twake na muno ngai amurathi ukora gutiga kirathimo kire kukenda ngoda kuga atiriri yes na kai ndimwire ya uhoro wa ngai ndi uhunjagia na njira ya uge makiria nigetha mutharafa wa kristo ndukagithio kene yes nyenda gwikara ndi muhuthu nigetha hote gukinyanira na andu ayo the ona ithakoriri urona ngirika hari ri hurite thini wa ngai ithero ria kwari korogwo ngai ine gikeno gika kwari korogwo ngai ine na waikara ngai ine ni gukinye miaka tera ndi nayo o keinuaga yes keinuaga mahiga keinuaga mahiga tukigyo ka undu gakira thimu kuri andu acume kuroragira andu aya ngai ya murathime muno giai na matanya matanya maku matigatuma uconoke amen Duke tikire gukomborithia hakiri ciaku kombora nyumba no ndugakombore hakiri thank you be an independent thinker Asati. And don't be a container Amen. Of useless knowledge thank you none tondo wa gukorwa ati wi mundu rothia mathaa maiki muno guko na ni wetikira kuhe iwa brother na kehida ngai amurathime ucio nigo wendo wa na ndirakura ndirathi ndirathi yes na ni ndirarorerwo mathaa ndiri nyina eru ni oi ndoka wira yes na ni twahuranire biri ni undu wa miaka ugu nurekitara muigai
Mwina nake. Ee. Nyoko mwini dia. Ona goi karo ha doka damu gai dia le jehere. Thank you. Ee, jetekeli yogu tu please. Ee, wamu gai dia wehere. Nige da adoma matohore bisha tuwe nake. Oh, mwina nake. Sawa. Ngo wetekeli ya. Thank you. Haya, eto man kush tu mwina nake. Nari udela kuigiri ya mwudu wa gayu uchu mwigai wajo na timu.